Gatha Shimonya, Mwereri wa Kururia TV na Mururi TV. Nijitaku Jojo Wakamau na Gwiraga ni kuka chonjo kama jonjo. Gatha Shimonya, niwewiti kriite kukuro subscribe ite dhini wa channel ishishito. Na mwede nyomu uthi, tuwale kodera hadu wetaku Tukasa Gardens. Tukasa Gardens ni hadu hega. Hau kakuhoreli ya meshiri ya maku. Godirikanie kinyuaji nyamchomshikiri tayari na oho wekona surprise. Corona birthday party ni hado hega makeli ya hao kwa utafania magogona mayash. Tukasa Gardens makoro wa kuhina Ashaki Gardens mwena wa Maroroi. Na agikoli dikanie kwe miguda turakie dia na miguda eno. Ikiri kudu ukiri na mae dhitima mashukuru security. Iko chonjo kirio weka no kuhura na ishishiadi mshira kigerera haha na wahura ni ukuro kiwatira ngodo yaku. No leka hura kaura kana ukuro na cash no kugerera ukugerera. Na ukulitikanie tuabetu ulihe bills toshokirelie dhudha wadaika shitakire nyigi. Ni ukoretu ugeza kabuni ya jihoka ku ogeigithia nayo. Ere udoga atage kerigi. Kabuni ya Residential Capital Limited. Marihaha ni todo wakue. Ture na broti idha kamono kore mwena wa Malindi na mwena wa Matu. Shia 50 by 100 ili ya ture dia nabe ya mhuko waku. Mwena wa Malindi. Ture dage kamirogwe na tukuma Malindi Airport. Na turiganetia na Sargate Bypass. Hakuwe na Wero Technical College. Broti shitu. Tura kweda dia na dhogora wa giriga na rimwere ya mirogwe tano peke yake. Ukaigera la girigi mirogwe tano. Isho igio kari hana mirie tadatu ukegira title deed yaku atiroli ya matu na kuonea tia tuna broti along kivandini masinga bypass gatagate kamutu wa mwaki na Kalundu shopping center na nidage kai 15 tu kuma matu town turakwederi na dhogora mubashirire washirigi girima gara meri mamiro gwetano peke yake wari hashirigi girimiro gwetano isho igio kari hana ihida ria mirie tadatu murata wakwa dukeyo herigi uhoro we naguo ha uhoro makiria no tuhorere thimu namba 0705 327268 kana 0722 113 630 kanoto sherera wa vijina shitu Royal Town Devcash House first floor room number 9 waraneria naidwe Residential Capital Limited home lives dreams. Na mudenya wa mudhi tunagona ura mwanya makiria aro mwiri tukuma mwena wa Naivasha akoro agetuhe hihi rono rwake rwa Saudi enoria hihi akireretwo gai kuhoya witikire guikara hau tukoro tugithikireria rugano ruru uhoro waku mwega fio nijitagwo Joyce nimete mwena wa Naroko ndi half caste ya Masai na mugikuyu. Jason, no hote kuandira makiria yogu urani na todu mwerole ni areda kuigua wega deda urole kamera ya mudu takoi ni kwa kumenya wega. Oh, ok, ni deriru mwena wa Naroko na deretuo kalage erera tudu kajini tako erera direrete tudu siari ya kwani mapasire dembu nini mapasini datiro na soso na guka ruko kaito ni athuire muno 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 tondu maita maingi ni mari anyingataga ngathi kuhoya toro kwene ndathi kuhoya toro kwene ni family member ni mara karaga no tondu ndiakire na wekire ni ngiabidaga ngathi ngahoya toro kwene muikaraga na guka tukana guka na soso after roof mami to ni a pass tondu baba itu ni wa pass re wa mbere agisoka mami itu na ndio ndari miaka ta kenda mami toi kwa dai na miaka kenda baba itu akikwa dai na miaka maybe 7 I think 7 uda datigirwa na guka witu e ni anyingataga muno na ni athuire muno na mami itu e muoyo tondu ringi soso itu ni athia kundu ta Naroko thibitari athi ringi ngerwa mami itu akaruga ndi mutwarira irio ngamutwarira kanjira ndi muhuhe mwaki nigetha ndi muhiuhirie rege dahuha ri ni ndona mirukire ya kuha mwaki dahuha ona di na mirukire yo akagusania zwire to ndo hagwa ni mami turasta akagusania zwire kana akagunya o huwa fona vingeni itamwikite ona ati kana kurema ru muthenyo mu ndani agwo ginya irio ni mami tu gastiani na ku na thafuria ndamenya ndatora no ndirihuru after how long nigwa mami to arwarire na age pass o muri na gukawanye ehe tu tutia gikaraga
tuti yani tuikara haraihu na guka witu no riu mugunda ni umwe no twi haraihu riu riria mami twa pasire ngitigwo na guka guka itu riu akambia kunyingata akathinga hoya toro kwa iretu ake iki ugathi kuri iretu ake no yoko nduru yani mudo yani mudo da mwana wake muno gukira uri ungi riu kaingi ndonaga ciana ciao riu marenda ciana ciao muno kungirani riu ringi wira we ni uretwo wike mawira mothe ringi okorwo ni ta kuria kuu no stress ana nyingata rimwe ngarara nja na riria nyingataga muno ni cukuru ihinge tu cukuru ihinge riu niguo ndonaga maundu maingi muno akanyingata ngarara nja kana ngaikuruka kwi mutumia ungi he mutumia umwe wari friend ya mamitu na sister yake ahikite kwa mami witu riu ndathiaga kuu kuu ni ndonaga peace riu ndathi kuu ringi ni marona uria ahana na imuhinyiriku obviously mundu ni arona mundu uyu ena thina kuringana na uria mundu ucio ahana ringi akanjira nduke uthomere guku riu ni to still bado no ndirenda kuria na ndi mwana na ringi niwe nduremenya hindi iyo ngakiuga ngarega ngaikara kuu ta wiki imwe tukoyana na mwiritu wake tukambata tugathi wiki imwe kuu riu gwa cucu witu na no akonuma mwiritu ucio hau anuma nake mwiritu ucio agathi akauga kwao wa riu age pass nake agiuka age pass ningiciria kamuturire no nigagukiagira ndungikenera gikuona he handu akinya ndigukona ni tondu ni ugereire maundu maingi na kuingatwo kuu kuhurwo tondu angianyitire ni kuhura ahurage ri aku nginyangiriria thi kana kanguthithia ruthingo uguo riu agipas apasire riu ngikiuga maybe ka life no gatuike better ni riu ngitigwo na my uncle na cucu witu my uncle deka kaundu kanini ngahurwo ringi tondu rio mwana no matirona ndi mwana marona ndi mundu mugima ni akinyaga handu ringi uria ringi ugucamania ringi maybe mundurume na kuu ona okorwo wi mwana ringi muthake wi nake hindi undu ona atia ukwira wi nake riu makiambia kuga nginya ni njui arume angaki maundu maingi ngoriragwa tata itu ngi he first born wa tata itu ndirikana ndathi first born wa baba itu ndoraga gwake ndathi kuu i maoka makangira makanjokio kuu kabidi ngacoka ni ngigiikara uguo na mathina mau ngiona ni twikire too much muthenya umwe ndathi kesa tondu ni endete muno gwitua ni andu aria metua ni arenda gugwatha na nona mundu aragwatha gutiri kindu arakuhe gutiri kindu arakurehera ni kaba mundu uragwatha na he kiria arakuhe ni arakia nawe riu gutimu kindu mundu ucio arakia nawe okorwo ni ta kwigurira nguo no uthire cibarwa cia waru tondirikana twathia kinya waru ni getha at least ona yo kito kileze ta iretu ari angi riu nie ni story ndaihue ngithi kesa ndathi kesa twathire na sister kwa first born witu na hindi iyo we akiri mutumia tondu akiri na ciana igiri twathiä tå gä å ka cucu itu akä hingå rä ra ngaca gä thirathirire thathita cucu itu akä hingå rä ra ngä ingä ra ngä koma thaicio thathita cia å tukå kä roko the mwe ndikana akomire akä rotananie akä cukä rä ra kä roko tene akä hå ra akä hå ra akä hå ra na tä å rä a ahuraga naguo ä hanaga wa icembe ndikana nä nyitä re wahana ta wa icembe akä hå ra this side ä no ä mwe nä rä thä na nginya å må thä ona ingä kä ra kä ratå kä raihu thiä må no nä njiguaga ndanoga tondå this side nä ndehagä ra thä na må no na kä ngå tha haha guoko ona ihindä rä rä nä kuo hä ndä ä yo nä guo rä a umire niä ndingä hotire kwä ra må ndå tondå ndingä hotire yani wera må ndå å ndå okorwo wä na thä na nä maheni tondå ta rä u guo guka itu anyingataga maugaga nä nyendete kå rå ra rä u nä na tondå ndå ä na thewa icirä nä å kä rara nja agä korwo hä ndä ä yo ndararire nja nä nä ndaka we rä u we rä u niä ngä kä ona rä u niä ndikå hota
dia ni dikuhota u ni tuikire tu much ngiura muthenya umwe ni ndorire ngipaki nguo after u kuhura ri akinuka gwake ngikara ta wiki igiri ngipaki ayuka kenuma ndi ni kidekire ayuka kenuma kenuma ngiuga ni fumirire mundu ngipaki ngithiku ndu gwetagwo konjonga konjonga ni nakukia kuri to konjonga naku ngithie ndathire maguru ndiramenya na ndathikwau ona ndiramenya ati hekwa mundu ndirathie ngikuruka ngikora mwiritu nginake wetagwo Zeri na keri na ka life takaugakwa mamuoni apasite ariyo so tukwamba kurura nake nindororangite ta wiki imwe na hindi ndi class 5 hau tuikuruka kundu gwetagwo ningi na irikia ni ucio ndauma konjonga ndaikuruka kundu gwetagwo na irikia twina Njeri wakwa twithi tukihoya kundu toro muthuri ucio akiona turi anini akinjira we ukwenda uthie cukuru riu ndi tondu ndiendaga maundu maingi ri nona ndingiamwirire gitumi giakwa kianyume muci tondu menye augaga kunjitira cibu na ni ndamenya gwitu guti mundu rugamaga naniĩ wa anjitira cibu riu ni hindi guthuka makiria ningirega ningimwira ni sawa ni tukuinuka nginyihia ngimwira ni tukuinuka akinjira sawa mwinuke na muthie cukuru tutiinukire wĩtũ cio ĩ tũgĩthiĩ tũkĩgerera handũ hangĩ we nĩ ũĩkaine mũno tondũ nĩ ahanĩte mũtũrĩre wakwa ta watuĩka desperate tũgĩthiĩ tũgĩikara tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ ningĩ no tũrorũra tũtiranoga wathiĩ kwa mũtumia ũcio akĩmũria Njeri no wende wĩra Mombatha akiuga niĩ ndingĩthiĩ Mombatha hĩndĩ ĩyo tuoĩ Mombatha nĩ kũrĩ Majini kwoguo ndangĩetĩkĩire gũthiĩ ngĩmenya Njeri ũtũ nĩ ũĩkaine nawe nĩ njũĩ nĩ wetherwo nginya wĩra wa nyũmba andiga niĩ harĩa ngũtigwo ngũtigwo na thĩna mũingĩ mũno ngĩmwĩra ngĩtera Njeri ũcio athiĩ ngĩkora mũtumia ũrĩa ngĩmwĩra niĩ reke thiĩ akĩnjĩra nĩ sawa bĩa nĩ yagĩtũmirwo ya mũtumia ũcio akĩmũhũrĩra njega ĩ mũno nĩ ngũhoya aũthire waikara yahora nĩ wendi gũcokera rĩu nĩ ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia ũcio ngĩmwĩra niĩ no thiĩ tondũ ndamenya kũrĩa ndacoka ĩni ngĩmwĩra niĩ reke thiĩ na nĩwona hĩndĩ ĩyo nda mĩaka yakwa nĩ mĩnini ndio mũnini tondũ ndakoretwo nga class kĩ ndakĩrĩ na mĩaka ikũmi ndakĩrĩ class 5 February 11 hau akĩnjĩra nĩ sawa nĩ sawa na bĩa ĩgĩtũmwo ngĩthiĩ kwĩ mũtumia ũrĩa bahati ya Ngai rĩ arĩ mũtumia pastor mũthuri nĩ pastor na mũtumia ũcio nĩ pastor ngĩthiĩ Mombatha makĩnjiga wega rĩu nĩwona kau gĩcagi karĩa mũtumia ũcio nĩ ageria kũu ni change kauri safu kau gagĩthira ngĩnyoroka ngĩkiuga ngĩikara mwaka ũmwe ngĩcoka na makĩhe bĩa ngĩcoka no rĩu tondũ nĩ mona ndarĩ o mũnini rĩ mendaga thomere kũu tondũ na nĩ ndamahete story ya kũrĩa rĩu gwitũ niĩ ngĩcoka niĩ ndacoka rĩ rĩu ndaiguĩte rĩu ningĩ rĩu tarĩ ta njoe mũkanda ndĩite tondũ rĩu story ĩrĩa rĩu ningĩ ndakorire rĩ ndakorire anga ndĩ kũndũ anga nĩ kwendia ndĩrendia anga nĩ kũhũrwo ndahũrwo nĩ arũme no niĩ ndiamakire tondũ nĩ makĩonire at least mũndũ ũcio ndararĩ handũ horu ngĩikara no nĩ marahe story ĩyo no niĩ nĩ ĩrani hurt ngĩikara ndaikaranga ningĩ rĩ ũcio niĩ ngĩcokia cukuru cukuru ngĩcoka that time ngĩcoka cukuru ngĩikaranga nĩ cukuru ĩkĩnogia ngĩona rĩu ngĩkinya form 2 ngĩnogia ngĩona rĩu niĩ ndikũhotana nayo ĩbĩ ĩno nĩ ĩritũhire rĩu nona arabu ningĩ nĩwona rĩu ndĩ mũnene rĩu ndirĩ mũndũ wa gũkontrolwo rĩu ũrĩa manjĩka matharau mau rĩu thaa ici atĩ ndĩ mũndũ ũremenya niĩ ndingĩmĩtiga ngĩthiĩ ngĩcemanĩra kanda ngĩheo mwana rĩu haha nĩ ũhoro rĩ ngĩgĩa nda no hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩgĩa nda ndagĩa nda rĩ ona ndiamwĩrire kana nĩ ndagĩa nda ngĩkomborera nyũmba ngĩandĩkwo kawĩra hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ ngĩheo mwana ngĩinũka ndathire ndĩ mũritũ tondirikanaga time ĩyo
niguo tata itu nake akorirwo a pass ngiuka mathiko muthenya uri tata itu athikirwo guko githungurire niguo nani ndakorirwo ndaheo mwana ngiheo mwana utukuzio oso itu nake arahiki mwana ndio ndimucire wiki mwa joke na roko ngiuga ndire gwakwa kwega guko ti kwega kuria ti kwega nake uria mahurirwo kuga atiriri cucu uria nake ahurirwo kuga atiriri ehe ni ndathii thibitari ndagoke guku ngiongererwo wiki ingi imwe ituika ici igiri riu ni ngikiuga riu ni ngwika atia ikubidi ndijivumiriire guku umiriire guku gwikwega kana gwikuru ngiikara wiki icio igiri niguo riu ndathire kuria ndathi kuria ri ndathi kuria ngiurio atiriri niki torogithia mwana na ni maona ni ndrogithia no hekire marenda kumenya urio we uhana na ni maona ni ndrogithia ngikira ngiuria ringi munyonyi wa mwana ri wagura munyonyi wa mwana na ihenya niki na ni obvious munyonyi ona ukiguragwo mundu e murito muthenya mwake githie githi clinic mwana na 1 month na mwana fati githi clinic ena 1 month two weeks kevie kreniki gesokithio ni dagitari takinyengero he mwana waku ri ona nikio dagitari awa arega kumuthe kumuthesa ona riu ni gutiru nduingiaririe tondu ingiaririe undu guti mundu kunjigwa undu othe daria no maheni ni ngikira ndia bicanire na ungeterera 2 weeks icio ikinye gitona mwana thibitari riu haha munyonyi hingi muria ii ni kii giki utindokinjuria uhoro wa munyonyi tondu ona ni runa ni undu wa maria mothe ngereire ona ingi ni kuruga ndiraruga ni undu wa maria mothe ngereire ni ni ndakinyite andu ru ngatuika ru kichwa ngumu tondu ni ndona atiri andu a guti kindu marahe kurora kuu maranjira ndirorora nikuo ndiraria nikuo ndiranyua nikuo kuratuma ndihumbe riu ni ngiuga ndigutindanirira nao ni ngimuria kari kii giki utinda ukinjuria kinjira anjuririe direct kana ndagitari augire ndukongithie riu biacara akimenya ndagitari auga ndukongithie na ithi matiramanisha wi murwaru ni ndiambicanire nake ngimira ni ndi sawa ndaria ucio anjirire uguo ndienda kugweta mundu ritwa ndamwirire ehe ni ndi sawa ngiikaranga ngithii gwa tata witu umwe agiuka akinjitira thibu nake mwari ni akoretwo heo mwana ngithii gwake ndathii gwake ri akinjira ndaikara like akanitia sijui soup niende nikakunywe soup kwake na uyo msichana wake simi nikaenda vile nilienda nilienda 2 days kuinduka gwikaranga nderirwo ndauga ndirenda kuraga mwana na niguo ni guti undu ta ucio njaritie ona ndiri ndari undu ta ucio auga ati ndirenda kuraga mwana ri ni ngithii ndatumitwo ni cucu witu nduka riu nigetha amenye story ino ngikinya bara ngicoka ona ndimenyaga ni kii kianjokagia ngikora one of my family akira cucu atiriri araugire ni akuraga mwana na ni akuraga hindi araheana na kuga uyu ni akuraga uyu araugire ni akuraga mwana ni ngiuga ino ngikorwo ni cira wa borithi iha ni kwirerera thina we ngiikara ngirira muthenya ucio ngimuria ino ndiroria ngerwo ni uraugire na ni ona ni undu ona itaugite na uragirie kuria nginya undu uyu urerire ndurerwo ni urerire ngerwo ihe ni ugite ukahuranirwo thimu ngimenya riu itura igima na guku ni ndithu ya andu acio nona riu ni hindi riu ngukimeno makiria ni ngiona reke ndimeherere ni ku riu ndaumire ku ngihoya ka denge lift uraga kuongithia mwana niki mwana akiongaga ndakiongithia mwana mwaka mugima ndongithia mwana akue 2 years na ni mwana nginya thaa ici eho ni mwana wina 7 years ni ngiona aya ni ndikuhota ni ngithii kundu gwitagwo Naroko ngihoya mwiritu ngiwetagwo Resian kwa guikara ri ciana cio akihe ngihura thimu mucii riu tondu riu thina riu ningi ni utwikire too much
rĩu ndũrĩ gwa gũikara, ndũrĩ gĩa kũrĩa, rĩcio nĩ ũyũ nĩ aragĩkũhe ha gũkoma, no na ndarĩ kũhe, nawe ndarĩ mwana, ndarĩ kũhe maũndũ mothe. Ngĩhũra, ndahũra thimũ rĩ, ndarirwo atĩrĩrĩ, atĩ, he, tũraigire mwana atetwo ĩ, tũreciria nĩwe. We, he, niĩ rĩu, ona ndambire gũthikĩrĩria thimũ, ngĩmĩrekia gũtũ na ngĩkira, ngĩambia kũrĩra. Ngiuga rĩu gũkũ nĩkuo ndĩrahoya ũteithio. Ngakiuga basi maybe nini ningĩhĩtagia nĩ gũkĩũrũra gũkũ. Na niĩ kũũrũra gũkũ gũtiakĩrĩ kwenda gwakwa, kwarĩ kũrĩa gwa kũingatwo. Nĩ rĩu ngĩkĩona thĩna nĩ ũritũhire, ngĩhũrĩra mũndũ ũmwe ningĩ wa bamĩrĩ. Rĩu nĩ rĩu tũrĩ atatũ, ngĩhũrĩra sister yakwa ũmwe. Ngĩmwĩra hĩ, niĩ ndĩna thĩna maĩ. Nĩ ũrĩa njĩrire, he, tũragũteithia, ithuĩ nĩ tũrĩte. Ngĩkiuga niĩ kwisha, rĩu nĩ niĩ haha na maica makwa, family member ndĩmeherie, rĩu menye nĩ niĩ haha na mũtũrĩre wakwa. Ngĩmenya rĩu no hũrithire rĩu ndwarĩre baba mwana mwana. Rĩu wega baba mwana ndandũgire, ngĩthiĩ ngĩikara kwao, na mwao makĩndeithia, na mwana agĩkũra. No niĩ rĩtiarĩ ihika, ndĩkoo no ti ta ihika ndĩ. No tondũ baba, yani kwao nĩ makĩndoragĩra mwana, nĩ matũheaga irio, no kanda nayo ndĩathũkũmaga nĩ arĩa makoo maigĩtwo haha nĩ aciari, tondũ akĩrera stable. Ngĩikara niĩ ngĩona, niĩ ndikũhota, tondũ angĩkorwo mũthuri ndarakwenda ũraikara haha nĩ ũndũ wa aciari, nĩ ũndũ tu wa kũrĩa, niĩ ngĩambia maica makwa. Nĩguo rĩu ndambirie story ya Saudi, ya gũthiĩ Saudi. Rĩu haha ha Saudi mũtũrĩre ũkĩamba ũkĩnditũhĩra. Ngĩthiĩ ngĩcemania na mũthuri ũngĩ, ũcio niĩ kangĩ. Eni, kangĩ, kau kana kangĩ, hey. No rĩu ndambire akĩndiga, ndambire akĩndeithia, ngĩheo mwana, mwana agĩkinya mwaka ũmwe. Kumbe nĩ mbamba wĩna mũtumia, no niĩ ndiamenyaga tondũ twaikaraga nyũmba ĩmwe. Na ndathiaga atĩ nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ ena mũtumia. Rĩu mũcokire akĩnjĩra niĩ ndĩna mũtumia. Ũguo, ngĩigua ta ngũgũrũka. Mwana ũrĩa, na kũgaka kanini karĩ na thĩna wa gũthiĩ. No rĩu wega wake nĩ andeithirie tondũ akorwo nĩ thibitarĩ, nĩwe wandeithagia mwana ũcio thibitarĩ. Rĩu niĩ haha maica reke maritũhe, ndĩna tũu twĩrĩ. Ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa, arabu kĩmbamba gĩkĩ tũrahĩtania nakĩo. Tũrahĩtania nakĩo gĩgakua indo cio, ciothe cio. Niĩ ngatigwo ũguo. Niĩ ndaikara nake, rĩu ngamũthaitha, ĩ rĩu yambindaga ndĩmũthaithe. Tondũ nĩ wona niĩ onakorwo akĩna mũtumia ũngĩ niĩ ndiĩ. Ndiendaga yani gũthũkia, tondũ nona situation yakwa, no ndĩikaririe tondũ ndikĩrĩ na kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ. Rĩu yambindaga ngamũthaitha, ngakĩmũthaitha acoke ĩ, agĩcoka. Acoka ningĩ twahĩtania, ũcio agacikua. Akorwo nĩ mũhiki anandehera nyũmba. Eni, andeheire nginya mũhiki, andehagĩra mũhiki nyũmba. Niĩ rĩu ĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhoreri. Ndaitamwehagĩrĩra tondũ rĩu twaikaraga, reke tuge niĩ ndaikaraga gwake, ndaikaraga mburoti. Ndaikaraga gwake rĩu nĩ ngameherera sitting, ngathiĩ bedroom, rĩu ngathiĩ kũrĩrĩra na kũu bedroom. Ũyũ mũtumia warehwo nĩ akũmenya we wĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ? Ĩni, no nĩ akoretwo we athiĩ, we ndarĩ kuo, we akoretwo ora. No nĩ aikarĩte mũno ta kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ. Nĩ kwetwo ikaite ta mĩaka ĩrĩ. Rĩu nona nĩ tũĩ andũ nĩ mathiaga na mũndũ akahikia mũtumia ũngĩ. He, niĩ ka life reke kanditũhĩre. No ndĩrabumiriĩra ona ndareherwo. Ona mũhiki ahũrĩra thimũ. Niĩ no ndĩrabumiriĩra na mũthuri tondũ ndirakĩenda ũgĩthũkia kĩhiko. Irĩa mũico ngĩmenya mũthuri ũyũ twahĩtania nake rĩu biũ biũ, niĩ nĩ niĩ ngũrĩra. Rĩu haha ndawa njega, nĩ njoe indo cia nyũmba. Niĩ ndĩikarie, ngĩoya indo cia nyũmba ngĩta mũndũ wa nduthi, ngĩoya indo cia nyũmba ngĩthiĩ ngĩikaria. Ndeikaria rĩ, agĩthiĩ borithi, tikĩ nĩ mũkĩgu nake, athiĩ nginya borithi.
Uthire ugo vita. Farithi na ore ya gamba kemuigata ta uru dahi ya gostore ni beshte yake. Ugo ure wa kemuto waraga. Ugo na ke beshte yake ya kezi. Ugo niwa wahe ya gohoro ore ya kurabi. Agithi farithi. Agithi farithi farithi mamu igata are. Akiuga ne grinder. Ure ya wagu ile idoe. Neko yei ya grinder. Ari wa asina gerera kirea dirisa welding ari wa welding ari mundu munene we hiru dagi kalia tukebia ni giona riu ni ucio ni dei kalia dire wira dire nako ruryambie ku he ni riu hari riu yakinyete riu datigetie riu jurage ciana na ndiyurage eni udakiri guthi kugutire wira ni ingo ya corona ni weyo urahoya wira guti mundu urakuhe wira ona athiri ngikuhoya mundu ira gakwirorero ha kwanza kenye ndo ite mbatharawe ona mundu ndangikwira ndari wira akwirorero udakiri gu nyumba no ni ni uyu ciana ni irenda kuria ogwika atia nduri wira nduri nako aya kimundu kiu ngiambia ningi gugithaitha tondu wina thina uti undu tangika riu tiga tha ici ni ndingithaitha mundu ndamuthaithaga ngimuthaithama akindihira nyumba andihire wiki igiri nyumba andu andihire mweri andihire wiki igiri na mundu ciandikitwo ni akoretwo ona wira kwa jeshi andihire wiki igiri ngirora ngirigwo atiri ni akindihira wiki icio igiri ri tukuria kindu nyumba kosa dikanda ikana akwambira tukuria kino nyumba he au ngiona muthuri ungi ngimuhe story muthuri ucio akinjira no uthi Saudi ngimwira I akiambia kuni processera riu uhoro wa Saudi ningithekire ngia mwana uyu mukuru guithe uyu ungi ngitigira sister yakwa ngiura na nona riu ni moi yani ni andu aria ni utangihe story yaku uria wina thino mari uragerera ngimutigira ngihura sister yakwa nake ahuragira o mundu kumwira ni ndora ni ndatiga handu ahurire ni anjurie ni ki weka uguo I we ndahurire thimu ahuragira andu akamera uyu ni muguruki ni atiga mwananga ki ngithi hostel icio cia Saudi no riu kiria kingenagia indo ciakwa ciathiaga nginya through ngithi riu Saudi ndathi Saudi nona riu ciana ndicitigite ici riu ndicitigite kwa mother in law umwe ndimutigite kwa mother in law uyu ngi ndimutigite gwa sister yakwa riu othe ni marenda mbeca na tondu ndwenda mwana wakwa thinike ugwika atia ni ugutuma ngiruta makeni pressure njikarite mieri iri ri ngira sister yakwa ati ndakingia ndwire ucio akunengire mbeca ndumwire akutumire mbeca wina ciana uno na dwiti ndokionia mbuci yaku wina thina ona kana wina thina ri ti uti ndokionia andu ati uria wina thina riu ni ndahithaga gathina gakwa to ni ndakoire muci mwega ona ndorire ni kuona mbeca citirajigana mieri ina ni ndagutha ndiri kindu ngirigwo ni kindireka guko riria mangiire ri ngihurira riu kuririria riu mwana wakwa uyu ngiru mukuru ndoririe nake ucio ndoririe akinjira atiriri yaani wewe ni mtu wako majuu amwai majuu kwe mbeca ni gwitika ciitikaga kicuria wee ni mtu wako majuu wewe ngerigwo atiriri ndina mieri iri ona ndi ndirarihwo tondu wa mbere ucio yakwa njirite ndakwamba kundiha andutire ngama icio na ahingwire bengi yaku na nigwekire ni ndandunyire mbeca akihingurira bengi ya kou na akindutira ingama ni gibandi gia kou akinduta riu anjikagirie mbeca hau ani ngiikara mweri umwe tondu ni mangiire muno gutinda makinjira ndimatumire mbeca mweri umwe ndiri kindu wa keri ndiri wa gatatu ndiri ngiona riu haha riu nii no njurire ngihura ni mbeca yakwa akinjira tume irima tukiura tugithii gukimbui riu na kou na kou nja ni ndorire mieri iyo ndaikarire itano tondu ona wa mwico ndietereire tondu ndonaga ona ndetera haha gutii kindu gikundeithia haha ndaumire na ciringi ngiri imwe tu mieri itano ngiri imwe tu
tugethi riu niguo twathire tukihostwo kundu ni muiretu mwitu cio atu hostete nake ri endari mburu hakiri o mwega tugiikara twaikaranga tuika mieri ta tandatu tukiambia riu gwikomborera riria mbere wambere kuria tu ndakimbwi nyumba iria ndathire ya mbere ndiarihirwo kwanza ndateirwo nja ndathire ngiteo nja kwanza kundu na hindi iyo riu borithi ni yatunyitaga ti ta thaa ici kenya tutiranyitwo thaa icio no urathii gwi borithi ndangikunyita hindi iyo riu ngiteo handu kwari borithi riu nii ndiendaga guikara stranded tondu waikara stranded ndake borithi aguka akunyitite ndiri fair ndiri naku arabu mutumia ucio andeaga riu endaga nginya ande itari thimu riu nii thimu nditigaga ngithi ngihurira muiritu ucio atuhostete akindumira location ngithi nyumba akiona ndikuhota tondu korwo tiweri ndingiatiirwo tondu ndamwirite kinyumba iki uria kihana no akimbuiria mbere ni ko i hard muno tondu ndumenyaga uria nyumba cikoragwo mwitu ucio nake handu anjire uma nyumba iyo okorwo ni njuru ndanjirire na niwamenya nyumba ni murariha na murariha muri iritu ingi riu haha hatire stress ti ta contract we ndanjirire ngitunywa mbeca ngitunywa nguo ciakwa indo ciothe gibandike citigako ndaikaranga ngithi ngetherwo nyumba ingi nyumba iyo yakiri njega ngiruta mieri itandatu 6 months ngiuma tukiambia gwikomborera nyumba he twagiciria ni twagikombora nyumba I tukiona riu ni hindi maica riu magiuka London ti maica London haria riu taikara hari horu tugithi kumira uguo na farari riu nigetha riu tuke tugithi kum iri nigetha riu twicirie gucoka na guku tugithi kumira farai tugithi uri tondu kuu kururagwo utuku ti muthenya muthenya ndungiumira ni undu wa riua tugithi kumira tugicoka mathaa ma thaa thita cia utuku twacokire maguru tukiambata hatu hari kamwambata uguo na twari wiki ri twicemanie na akora hau nituiku kaa ni kuria akora he we tukinyitirwo hau nii ni ndahotire kura abishti akwa ahurirwo ahurirwo hau na agitunywo thimu ichi igiri riu nini ningiona atiriri ndindaora ni ndamutiga we ahota gukwira hau kana akururio tondu mamutunyire gabeti na stin no maramuhura ni gukinya haha haitu kiri-ini ngiuga ndamutiga atia ngirugamia taxi yari hau taxi iyo niyo yathire kumuteithia tondu korwo ni athire either aripanio na kuu kana ekwa mabituko na kuu tondu riu mamukururagia mathi nake arabu riu kuigua maigua kando iyo yamerire reke hurire borithi nona ni marona ni mikora ni rona taxi haha na matirenda kumurekia he no ni mamuhurangire riu tukiona tutikuhota live ino ya saudi ni rituhire arabu turathima wira ringi ni ucokire ni ucemanie na mwarabu agwikanirie matharau na kuu tukiona reke tuinuke reke tui tugathondeke muturire na kiria mundu ena ya gucoka mukurutaga ya gucoka ndathire deportation okay ndathire deportation ndathire mbere deportation ri ni irore ciakwa ni ciaregete irore ikirega makinyingata no ucio ciake ni cietikirire ningiriguo ngwika atia ngithi nginya embassy makinjira ndirihire fare ni ndingiahotire kwirihira fare embassy makinjira atiri hi tiga guthii coka kuu tondu miaka iyo ikarite iri irore ciaku citingiaga niguo riu ndacokire ciara cigitikira ni ngicoka na guku riu ni ona thaa ici gutiri mundu witu wambite kumenya kana ndi guku tondu urarigwo riu wambiririe ku ukoretwo ugika atia ihinda riu riothe ucokete guku ndikarite muno ndina wiki igiri no riu ni hindi ndireciria ni ndirendia nguo ugicoka maindo macio mothe wari saudi ndwacivite ndingiuga ndiacivite ni ndacivite tondu we saudia ni wathondekera muturire ni ndingiuga kundu kuu ni kuru ni hakwa ni ndingiuga ni kuru ni hakwa ndingira mundu ni kuru
nikuru kwe mundu uri ataramenya niki arathi gwika tondu wabere urathi kuraramikira uraramikira wabere mwarafu ti wanyu mutisiaranirwo nake ni na he advice mundu we wona mwarafu ri muru wahurira ofishi ofishi are maweura tondu taruta best yako cio ahurire ofishi ikiraga kumuteithia na riu ku nginya mutumio cio wa mwandikite tondu ari single mother amurutithagia nginya nguo akamwira turn around eni akamwika mafituko yani riu ni nyonaga handu agutinda ati mukibisha na hau e kabakura tondu menye wora first of all wora wasemanie na nyumba ino ni njuru umaga ugathi nyumba ingi no riu ithe riu waumaga gukemboire ingi tondu ngira mwarabu ni urauma mwarabu angaonaga ndionaga ithe tuhana atia wi bidaga ukora ringi ugathi gwetha nyumba ingi tondu nawe wanyitwo ukiura Nalu, siana nusu shiwe tena nwashe, wajira utimudu rame nyewe kuko siana dora dora shiwe. Dia tena muda ni kuwada uga dego kuko. Nesturari na wenye kuwada uga dego kuko. Nalu ni ukumeza, kana ukeda kumera tete. Digemeza, ru digo kimegira. Aha, na todoro ni at least ni setole tere, ru daisi ru ni kuwe gemo ya ru tikare na. Hihi kwa mundu rakwirorera hari ungenda kumwira atia na mundu ungenda guteithiriria hihi angiguteithia kwerera na mbere kwa thimu as in like kumiriria mundu ni kwa ndumugaga Saudi ni kuru kwa ndumugaga hiti kwa kuru tondu ni munyaka waku tondu ni ari ya munyaka wako tondu taru ni hari andari ti hondi thaici taru acio maugaga Saudi ni kuru ugeretie nyumba imwe na ithuothe ona Kenya ndo ithuothe ti ithuothe ega ni hari mundu ngicamani nake muru na hari mundu ngicamani nake mwega koguo ithuothe tutiri uru ona mwarafu ana ni mwega ni kikombe na mu Kenya kimbui uri wi ku ari anjoi ri eh mwarafu ni beta ah ni beta muno tondu ni rizwe mwarafu no aguteithie no nginyihia undu othe ukoragwo wi kwinyihia tia kuhuthira githuri andu ingi mahuthagira githuri ni urenda kubicana na mwarafu na wi bururi wake ndufati kubicana nake ubati kuruta wira tondu wamenya kiria gigutwarite ku ndo hene namba yaku ya thimu niguo mundu angenda gukinyira agigukinyira ati mundu ngenda uthi Saudia wa mbere no anyone tondu nani ni ndirambirie gutwara na kabuni ile andwarite ri ti njuru ni ni njoini ega ni kabuni njega tondu no ona twathi deportation iyo twashoki ihenya muno ona tutine ikara muno koguo ri ongenda kunyona namba yako ya thimu ni 0727715814 iyo ni namba yako ya thimu 0727715814 iyo ni Yo ni my number. Okay. Thank you muno mwireri witu tukashokia gatha cia mwanya ni wetikira wikara hau tuthikiririe rugano ruru na ni rugano hihi rokoro githoma rahima iko maikiwa Saudi tikwega Saudi ni koru kuria makiagireiro rugano rwake haha no akiigwa we arakiuga tikuru ikona rugano ta ruru no ende hi ukoro kishia kana ukiheana kana ukona testimony oyothe na bashi tu twikirite haha ungihura kana ugikigwe kire mteja no tige ndumiriri nguhe na ndu ko tukimirora baadaye na bashi tu ni shishi shiragithi haho guo itikira hi gukoro ugishihura ushie rugano rwaku hihi rwa Saudi rwa muturira waku hihi ugikoro ndu urenda kwiturura guku nikuo kundu kuria kwega tuheanaga kanya ga gukoro hiyo kiturura na muturira waku ugakoro kiri sawa handu-ini ha Mururi TV tukiuma na jefasi handu-ini ha kururia nijitagwo Jojo wa Kamau ngwiraga nikuka chonjo kama chonjo bye bye Ni ukoretwo ugietha kabuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ kabuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ wakue tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na mbei ya mũhuko waku mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 43 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sarget Bypass hakuhĩ na Wero Technical College broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 1150 peke yake ũkaigĩrĩra 1050 icio ingĩ ũkarĩha
kana mieri tadatu ukegera title deed yaku aturoria matu na kuone atia tuna broti along kivandini masinga bypass gatagate kamtu wa mwaki na kalundu shopping center na ndege kai 15 tu kuma matu town turakwederia na dogra mvashirire washirigi girimagara meri ma 50 peke yake wari hashirigi girimagara 50 ishogio kare hana ihida ria mieri tadatu murata wakwa dukeyo herigi uhoro winaguo ha uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0705 327268 kana 0722 113 630 kana tusherera wa vijine shitu Royal Town Devcash House first floor room number 9 waraneria na idwe Residential Capital Limited home lives dreams.